Ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũgũcokeria ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo, ũkerorera video citũ ũga subscribe, ũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na niĩ ngetwo Timo Castro. TV ici ciothe mũthĩ twĩna TV nyingĩ mũno, twĩna Nelly Digital haha, twĩna Gĩkũyũ Flavor, twĩna the Kikuyu Star na twĩna Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrehete mũndũ ũgwĩtwo Peter gũkũ. Mwĩroreri wĩ hau, wanetha miracles kanitha-inĩ, ũgathiĩ ta rĩngĩ ũhoerwo, nĩ tuonete ũhoro wa panda mbegu, nĩ tuonete ũhoro wa andũ makĩgũra ngacibũ, nĩ tuonete andũ magĩka atĩa, maũndũ maingĩ andũ mekaga nĩgetha ta rĩngĩ makorwo magĩkinyĩra kana magĩkuhĩrĩria Ngai. Tũrehete Peter haha nĩgetha tũigue rũgano rwake, no Peter ndarĩ na ũhoti wa kuona, maitho make mena thĩna, nĩ agũtwerethera maũndũ macio mothe. Reke twambe tũmũnyite ũgeni nĩgetha tũmũmenye, tũmenye Peter nũ. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, wĩiguĩre ũhoro. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thengiũ mũno. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri wa online media, nĩ ndakũgeithia o harĩa hothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gathonjia wa Karangi, nyumĩte Murang'a, Mathioya Kĩrĩa-inĩ, na ngagĩciarĩrwo o kũu kũndũ gwĩtagwo Kamune Gamba Village. Kuma hau ngagĩthomera Thika School for the Blind, na ndagĩciarirwo ndĩna challenge ya maitho na nĩ ngoretwo ngĩgĩthondekwo. Wekorire we ũkĩmenya wakorire wĩna thĩna ũcio wa maitho? Actually ndarĩ mũnini, so ndĩ natharĩ nĩho condition ya maitho yanjĩrĩirie kũrehe thĩna. No mbere ĩyo nĩ wonaga wega? Let me say maybe, no ndiĩ tondũ ndakĩrĩ o mwana. Oh, yeah. Waciarirwo wĩna thĩna wa maitho, nĩ watwĩra ũhoro wa medication. Peter, ndĩrenda tũthiĩ straight, ũtwĩre nĩkĩ wĩkaga na ũtwĩre challenges kana maũndũ marĩa wanageria kũhĩtũkĩra nĩgetha at least wone kana nĩ ũkũ recover sight yaku ya maitho nĩgetha ũkorwo ũkĩona ta ithuĩ rĩu. Okay, niĩ thaa ici nyendagia kĩndũ gĩtagwo thogithi, nĩcio hũkaga town nĩgetha hote kuona kanyamũ ga gũ survive in life, although nĩ ngeretie mawĩra maingĩ hapa na pale. Ndanaruta wa cleaning under contract and mawĩra mamwe ngĩkĩonaga, ũgakora mawĩra marĩa ndĩrona ndingĩhota kũruta nĩ ũndũ wa challenge ya maitho. Na nĩkĩo last few years ago ndageretie gũthiĩ gũgĩetha ũteithio kũrĩ ahunjia aya tuonaga online na arĩa tũhete gĩtĩo, na ngĩgĩkora nĩ ndagĩthiĩ kwĩ mũhunjia ũmwe mũnene bũrũri-inĩ ũyũ na ngĩkĩ book appointment, whereby nĩ ndahũthĩrire mbeca cigana ũna we. Cia gwĩka atĩa? Kũ book appointment? Kũ book appointment ya, nĩ ndahũthĩrire mbeca kũ book appointment. Kuma hau kwĩna booking appointment. Wahũthĩrire mbia cigana kũ book appointment, tũmenye marĩhagia atĩa? Oh, mũtungatĩri ũcio ndarĩ goro mũno. Arĩhagio ciringi 5,000 kũmuona. Ĩ, kũmuona ndarĩ goro, no ciringi 5 tu. Consultation? Ĩ, 5,000 only. 5000 only? Ah, only. Icio itakĩrĩ mbeca nyingĩ harĩ mũtungatĩri. No 5,000. Ĩ, gũkĩmuona toguo tũraria nawe Castro rĩu, korwo wĩ mũtungatĩri, 5 nĩ ũngĩoya. Ũngĩingĩra na ici. Na 5. Na rĩu ngwĩciria kwĩna raini, nĩ ngũkwĩra we icio 5 mathaa marĩa waikara nĩgetha njoe ingĩ 5 cietereire harĩa nja. Actually 5 nĩ cia gũkuona tu ũhoere, no hena package ĩngĩ, I think premium package ĩyo nĩ ya ndĩrenda tũikare nawe twaranĩrie, ngwĩre tũmathĩna twakwa, ndanjirie thĩna wa maitho atĩa, gũthiaga atĩa. Rĩu ga premium kau gatuĩkaga nĩ 20,000, of which nĩ mbeca itarĩ rĩu, nĩ ngerie gwetherera kũrĩ arata. Ngoja tũthiĩ kahora, tũthiĩ kahora, reke huhie hanini. Mwĩroreri, kuona pastor nĩ 5,000? Yes. Rĩu kũu nĩ rĩu wamuona rĩ, kũmuona ũramuona mwarie kĩ? Angĩkorwo premium package nĩ ũgũthiĩ wetio 20,000 gũikara nake. Na ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, direction iria waheirwo nĩgetha wone pastor ũyũ, wagereire ũũ nĩgetha akwĩre atĩ marĩhi haha tũthiaga ũũ na ũũ? Kwĩna receptionist tũhiki twĩho tũthaka mũno, ĩĩ, tũhonoku. Rĩu tũu wathiĩ twamba gwĩkwarĩria, tũgakwĩra ti kũrĩha ũrarĩha. Nĩ gũ support ministry. Na rĩu tondũ ũkĩrĩ innocent, umĩte wĩna desperations ciaku cia mũtũrĩre, rĩu ũgakiuga nĩ sawa. Nĩ gũ support ministry ĩ angĩkorwo ndũrĩ na icio ithano? Rĩu icio okorwo ndũrĩ na icio ithano rĩ, ngwĩciria ndũngĩmuona, yes. No nginya ũ support ministry, nĩ compulsory? Nĩ compulsory tondũ we ũrenda kuona bishop nĩgetha agũteithie ũrĩa ũrenda. Yeah. Ũgĩkĩrĩha ithano? Yes. Warĩha ithano, nĩ wonanire na pastor? Rĩu rĩ, ithano nĩ cia kũmuona, tondũ ũratari ithano nĩ cia kũmuona tu akũhoere, no ndekũ have time nawe. O ithano nĩ Nĩ to session ya mahoya ũthiĩ O, hau ĩ, na nĩ kũhoerwo. gũkũhoerwo tu kidogo nĩ ũguo. Rĩu wenda mwagĩe na session nake, nĩ ũigĩrĩre 20,000, another 20,000. Rĩu ĩyo mũikare thĩ mwarie, of which tondũ wĩna thĩna na wĩna wĩ desperate, nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa rĩ, no nginya ũng'eng'ane, yeah. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩona harĩa hena kĩhonia rĩ, onokorwo nĩ kĩ ũgwĩka, ũkũng'ang'ana nginya wĩke ũguo, yeah. Reke twambe tũtigane na pastor hani, tũcoke thutha. Nĩ wekora wĩna thĩna wa maitho, hena ta rĩngĩ medication wathire through cia kũgeria maitho maku wone kana nĩ magũcoka normal? Tigo cia thibitarĩ rĩ, ndirĩ ndathiĩ tondũ maitho nĩ kĩndũ sensitive. Rĩu niĩ, okay, hakwa personally ndiendaga kũ gamble na mwĩrĩ wakwa, na buataga instructions cia ndagĩtarĩ, yeah. Koguo tiga tu gũthiĩ hau thibitarĩ, ndwathire extra mile ya kũmenya what medication do you really need atĩ maitho maku macoke kuona? Na ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrona nĩ ũrona hanini, ũtwĩre sight yaku ĩthirĩte na kiwango kĩrĩkũ kũringana na ndagĩtarĩ. Ta rĩu niĩ hakwa rĩ, nyonaga like 20%, yeah, na ĩyo ĩ category ya partially sighted kana semi blind. So nĩgetha in terms mwĩroreri ekũnyita na ihenya, nĩ semi blind. So semi blind nĩ kuga mũndũ ũyũ ndonaga haraihu, onaga o hakuhĩ, yeah. Nĩ Na almost blind. Yes, na nĩkĩo tũhũthagĩra kamũtĩ ke haha gaka getagwo white cane. Ta rĩu ndĩkahũthagĩra ũtukũ, ndaremwo nĩ kuona kana ingĩcinwo mũno ũtukũ rĩ, nĩ ndĩkahũthagĩra, na rĩu ũguo nĩguo ngĩhotaga gũ survive. Rĩu thaa ici ũguo tũikarĩte, nĩ ũrona director aya me haha thutha? Nĩ ndĩramona to images nĩ nene, images ciao nĩ nene, yeah. Nĩ ũraona thura ũrĩa cihana? Ta rĩu Nelly ũyũ, nĩ ũramuona thura yake? Yeah, nĩ ndĩramuona tondũ image nĩ nene, no ndĩrona othe mahanaine. Oh, ndũrona specific face ya mũndũ? Yeah, rĩu ndĩrona the image ciothe nĩ hanaine, yeah. Koguo ona Charity ndũmũĩ face, ũthiũ nĩ ũkũmuona tu? Ũkũmuona Rĩu kĩ rĩ, image, tondũ Charity nĩ mũnene ndĩ ta rĩu kĩ niĩ image. Rĩ, okay, niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ, thaa ici tũngĩonana rĩ, ndagĩka ingĩ no ngũhĩtũke ona tarĩ matharau, tondũ niĩ ndihotaga gũ save image ĩyo, no ũngĩaria ona wĩkũ, nĩ ngũkwĩra ũcio nĩ Castro. Yeah, I think that ĩyo nĩ added advantage. Nĩ advantage kana nĩ kĩ, but okay, niĩ ũngĩaria niĩ nĩ ngũmenya no no cura no ngũhĩtũke wone tarĩ matharau, yeah. Wah, haya, tũcoke haha he mũhunjia. Warĩhire cia ithano rĩu kana wathire direct to premium package? Ndathire premium package tondũ rĩu rĩ, ndarĩ desperate, na desperation nĩ kĩndũ kĩũru mũno, no wĩke anything. Na o ta ũguo, ta rĩu niĩ nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ marĩa itegũtinda ngĩaria mũno, na nĩkĩo gĩatũmire rĩu, tondũ nĩ ndĩrona kwĩna solution, na niĩ ngĩrerwo ndereirwo kanitha-inĩ wa Catholic, rĩu ndioĩ maũndũ maingĩ mũno. Arabu arata arĩa nao ndaikaranĩtie nao rĩ, arĩa mani sponsor nginya ndĩ cukuru rĩ, nĩ andũ a kanitha, nĩ andũ moĩ Ngai. Kidogo kidogo tu. Aya, ũkũnjĩraga warereirwo Catholic? Yes. Ehe, ũkugaga atĩa tũtanarenga? Ngugaga rĩu ũgakorwo niĩ ũrĩa ndereirwo rĩ, ndiũĩ ũhoro wa kwaria ũru wa mũhunjia, na nĩkĩo gĩatũmire ndĩkore hau, tondũ ndiakĩũĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa spiritual, yeah. Okay, don't point maguta. Maguta matipointagwo ũguo, ndũkarie. Haya, wathiĩ premium package rĩ, wathire atĩa? Rĩu ndĩrenda ũtwerethere rĩu scenario, what you talked with the mũhunjia and what you did. Nĩ wakĩingĩra. Ũgakĩ ũgeka introduction, mũgakĩaria, agagĩkũhoera. By the end of the day no arĩkwĩra wĩ mũroge, of which nĩ ndacokire kũmenya ũcio nĩ ũrimũ, tondũ waga kũruta wĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũroga, koguo nĩ ũkĩrĩ kĩroko ũkahang'e. Niĩ twagĩkĩria ndakĩhoerwo nĩ Akwĩrire sawa. wĩ mũroge? Ĩĩ, gwatuĩkire kwĩna tũ family issues here and there. Warogirwo wĩ nda ya mami wanyu? Rĩu niĩ nderirwo kwĩna mũndũ wao wandogire, nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo gũtarĩ na thayũ, na makĩona njĩra ya kũni attack nĩ gũthũkia maitho, of which tondũ ndĩkĩrĩ innocent, niĩ no gũkiuga nĩ sawa, tondũ niĩ I'm a man of few words. Yeah, na nĩ wacemania na mũhunjia for the first time? Yeah. Na nĩ warĩ na belief, nĩ wa believaga waingĩra kũu nĩ ũguo? Ĩni. Maũndũ Thĩna nĩ kĩrĩ magĩra. Kĩndũ kĩũru mũno. Na nĩkĩo wonaga mũndũ gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩ ũndũ wa thĩna, yes. Haya, nĩ akwĩra wĩ mũroge, rĩu solution akũrehe ĩrĩkũ? Ĩ, kũhoerwo na kũhakwo maguta. Ĩni, ĩ wauma hau nĩ ũguo, ndungata, thiĩ wĩ sawa, maũndũ nĩ mekwagĩra. Wahona. Nĩ ũkũhona, nderirwo nĩ ũkũhona, ti nĩ wahona. Nĩ ũkũhona. Rĩu rĩ, niĩ ngĩthiĩ ndagĩeterera, ngĩkĩona ũyũ nĩ ũrimũ, ngĩkĩmenya nĩ ndagĩthambirio, ngĩkiuga nĩ sawa. When was that? Nĩ mĩaka ĩigana kuma thaa ici? Nĩ mĩaka tena mĩhĩtũku, yes, mĩaka tena mĩhĩtũku. Ũkĩrwo wĩthiĩre na thayũ, oya gĩbarĩ wĩtware. Ĩni, na ngĩkiuga no sawa, yes. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Peter, na nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mahanĩkaga. Nĩ tuonete beliefs nyingĩ, nĩ tuonete andũ aingĩ mũno marũrũnganaga makanitha-inĩ. By the way, he kanitha itakũgweta, kũndũ ndaikaraga na haha tu, na ona ndikũgweta nĩ ha nĩgetha ndũgakĩmenye. Gũkoragwo nginya kwĩna jam, traffic marehagwo hau nĩ ũndũ wa gũ-control arĩa maraingĩra ngari na arĩa marauma, tondũ andũ maihũrĩte kanitha ũũ mathiaga kuona pastor. Na ti ũru, ti ũru, ona Jesu nĩ athiaga kuonwo, ti ũru. Andũ nĩ mathiaga kũu he makanitha maingĩ mũno, magũraga ngacibũ na makendia, na thirikari nĩ ĩrega kũng'ethanĩra na andũ ta acio kuma rĩrĩa Mackenzie akĩrire andũ mehinge nginya makĩone Ngai. Na rĩu Mackenzie akĩrehe maũndũ maingĩ mũno, bũrũri ũkĩnyitana. Ndiũĩ we wĩ hau ũthiaga kanitha ũrĩkũ na wĩtĩkĩtie atĩa? Rĩu my brother haha nĩ erwo oya gĩbarĩ wĩtware, nĩ ũkuona. Ũgĩeterera mũthenya wa mbere? Gũtirĩ ũndũ wekĩkire. Ĩĩ, nĩ akwĩrĩte nĩ ihinda rĩigana atĩa ũgweterera? Nderirwo in a period of like one month I'll be okay, so I had to wait. Healing is a process. Yeah, I waited, I waited, nothing happened until when I realized now, what was I doing? Because now I nothing was happening, so I couldn't do anything, so I had to accept and move on. But I from that day I felt like, no, me and church is like, no, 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 no. Ũkĩona ona kanitha nĩ ũrimũ. Yeah, actually nĩ ũrimũ, tondũ harĩrĩ angĩkorwo ahunjia arĩa tũrehoka nĩo megũtũteithia nĩo maratuĩkania matharau ĩ. No imagine ndũrĩ na ũhoti, nĩ kũhoya ũrahoya mbeca. Ta rĩu niĩ nĩ hena mũrata ũmwe wahete mbeca cia kwanjia ka business, ngĩcihũthĩra. Njiguaga ngĩturwo mũno kwanza nĩ andũ ta acio, na nĩ kwagĩrĩirwo nginya thirikari, please, kanitha ici ciĩna miracles nyingĩ rĩ, geriai kũrora andũ acio, tondũ wakora mũhunjia ũcio ena bodyguard right, left and center. Mũhunjia ũcio ndũngĩmũ access o ũguo kĩmandazi, ĩ ta ũrĩa ingĩ ũkanjĩrie Castro, ngwĩre, "My friend, ndĩrenda gũkuona." Aca, nĩ ũcemanie na bodyguard hau akũrie, "Ũrenda kuona mũhunjia nĩkĩ?" Rĩu ũkarigwo mũhunjia kaĩ atuĩkire minister gũkũ Kenya. By the way, na ahunjia arĩa mwĩ hau, please, ndirĩ na ũru na inyuĩ, no nĩ tũrakaraga mũno. Niĩ ndĩ ta ũmwe wa arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, I feel bad, nginya ũgakora rĩu rĩ nĩ tũrarigwo rĩu nginya kanitha nĩ ĩrĩkũ njega ũngĩgĩthiĩ, tondũ rĩu rĩ, o kanitha wathiĩ no miracles, nĩ ũkũherwo, nĩ ũkũhona. Rĩu ona kaba kanitha ici ingĩ, tondũ itikĩrĩ maũndũ maingĩ. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nginya aciari ona inyuĩ mũgĩtũrera, twĩragei ma, tuonagiei, tondũ ta rĩu niĩ ngĩrerwo rĩ, ko mami nĩ anjĩrire ĩhĩ nĩ kũrĩ ahunjia maheni ma, ndingĩekorire hau. Ko arata akwa nĩ manjĩrire nĩ kũrĩ ahunjia mahana ũũ, ndingĩekorire hau, yeah. Ũtanatua matua ma gũthiĩ kwĩ mũhunjia ũyũ rĩ, nĩ wa Nĩ wa consultĩte mũndũ ta rĩngĩ ũmũrie ũhoro wa pastor ũyũ, kana pastor ũyũ kwanza wamuonire kũ? Wamuonire TV-inĩ ũgĩtua matua ma gũthiĩ kana Rĩu rĩ, wathire atĩa? Pastor ndamuonaga TV-inĩ, although ti gwakwa. Ndamuonagĩra rĩngĩ hoteli-inĩ, kana thiĩte gũcera kwĩ arata akwa arĩa makĩrĩ na TV, ũgakĩona mahunjio make. Na no rĩngĩ ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũraigua mũndũ agĩkwĩra nawe, to rĩu to maitho makwa matihithĩkaga, nĩ ũrona mũndũ ũcio ena challenge ya maitho. So mũndũ nĩ egũgũ stop akwĩre kijana na hiyo macho yako iko na shida, enda umewahi enda kwa huyu nabii. Rĩu rĩ, tondũ we wĩ innocent na wĩ desperate nĩ ũĩ marĩa ũragerera, rĩu ũgakiuga aca, agĩkwĩra ĩhĩ no ũthiĩ he nabii fulani nĩ egũgũteithia. Ĩyo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungata njega. Ya, rĩu nĩkĩo twĩkoraga magerio-inĩ ta mau, na wakĩrĩkia gũkĩũhĩga ũgakĩmenya rĩ, rĩu akiuga nĩ sawa, nĩ wakĩũhĩga nĩ wathoma na rĩaku, tondũ o mũndũ athomaga na rĩake. Hau nĩho niĩ ndakinyia rũgano rwakwa. Haya, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, after rĩu after that one month nĩ weterera maitho mahingũke, nĩ wete kũringana na pastor nĩ wona maitho matiracoka, matiroka ũrĩa ũreciragia. Nĩ weciririe gũcoka ũmwĩre, hey, buda nanilekelea kambao aje sasa? Gũcoka ndũngĩcoka. Aca. Ũragĩcoka nĩkĩ na nĩ wahoirwo na kũrĩa ũmenye kwĩna security, kwĩna ũgitĩri. So nĩ moĩ ũrĩa mareka. Ĩĩ, nĩ moĩ ũrĩa mareka. Kũmenyerera indo cianyu. Ĩĩ, so ndũngĩcoka. Kai. Ndũngĩcoka. Yeah. Na no nyende onawe mũthikĩrĩria wĩ hau ũrĩthiĩ ũtuĩrie kana ũrĩgeria. Ahunjia aya anene wonaga mena bodyguard mena ma V8. Hau hatirĩ mũhunjia hau, ũcio nĩ mũhũri biacara wĩ hau. Nĩ ta mũmbunge, ona mbunge nĩ ega tondũ matikĩrĩ mwĩtĩo ta ahunjia acio ĩ. No andũ acio nĩ mekwenda thirikari ĩrore na ĩmarĩrie tondũ na nĩkĩo onaga ta rĩu na gũkũ Mombatha Mackenzie ahĩngĩcire andũ o ũguo. Hena ũngĩ nake mũhunjia na gũkũ Eldoret ndiũĩ na kwareraga andũ anga maige kĩ mbeca anga nĩ cigwĩka atĩa, no mũhunjia. Rĩu rĩ, rekei tũgerie gũteithania by the way, tondũ ũhoro wa spiritual ndikwaria mũno tondũ ndikĩrĩ mũhonoku mũno, nĩ ndagũire kidogo. Ĩĩ, niĩ thaa ici ona wĩ mũhunjia nĩ ngũgwĩta nũgũ na ndiconoke. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ũrĩa managwĩka. Ya, na njuge atĩrĩ by the way, ti wega kũhonoka mũno, tigagia thate ya gwĩtetera. Ngai, niĩ rĩ, ndarĩ mũhonoku, ndarĩ ga church boy, ndarĩ mũhonoku. Pastor tigagia thate. Ĩĩ, mũndũ ũkorwo thutha-inĩ ũkũmwĩta nũgũ. Tigagia thate brother. Ngai, tigagĩrie. Ĩĩ, kũhonoka ti ũkombo, atĩ mũndũ egũgũkinya kũgũrũ na ndũngĩmwĩra ũndũ. Rĩu rĩ, hau nĩho ndakĩrĩ, no thaa ici rĩ, nĩ ngĩkĩmenyete ũrĩa gũikaraga, ngakĩmenya gũikarania na thĩ tondũ nayo thĩ ũngĩkĩhonoka mũno rĩ, nĩ ũkuona ũtarĩ wona. Yes, mwĩroreri no ũtwĩre hau comment section, we kanitha ũrĩa ũthiaga, hihi nĩ mwendagĩrio? Hena arĩa mendagia ihato cia kũhata maũru, mũkahata, kuna pepo ya uchawi, ũkahata vumbi. Hena arĩa mendagĩrio kacibũ, hena atũ maĩ, ĩ we nĩkĩ wendagĩrio? No niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ angĩkorwo ithuĩ tũrĩ Akristo, ndirĩ ndionire, Akristo nĩ kuga tũthiaga, tũbatiĩ gwĩka ta ũrĩa Kristo ekaga kana ũrĩa Kristo atũrutaga. Na Kristo ndioiguire handũ akiuga hiyo handkerchief, hiyo maji ni expensive, hiyo uza. No, ndirĩ ndaigua ũguo. Koguo rĩ, as for me, ũhoro wa kũgũra, mũndũ nĩ arenderio consultation fee ya kuona ndungata ya Ngai, hiyo mimi siwezi lipa. Haya, tũthiĩ ha, tume hau tũcoke haha rĩrĩ, nĩ weterera, weterera mũhunjia, nĩ weterera miracles cia mũhunjia cihanĩke, nĩ ciaga kũhanĩka, rĩu ũkũ move on atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ũgetĩkĩra na ũgakĩ move on tondũ rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ĩĩ, ndũrĩthiĩ borithi tondũ ndũrĩ na knowledge. Thaa icio ndiarĩ mũgĩ, ndiarĩ na ũmenyo mũndũ ekaga atĩa kana gũthiaga atĩa. Koguo tu no gwĩtĩkĩra na gwĩkiuga nĩ sawa na ũgakĩ move on na maica maku. Yeah. Ũrĩa wakũhete gabaũ ka wĩra rĩ, thutha wa mbia bet kũhĩa rĩ, akwĩrire atĩa? Okay. Tondũ nĩ ona ndũnaiga wĩra. Ndahete gĩbaũ, ahete o nini cia kwanjia kaũndũ kanini, no rĩu namenya rĩu itingĩakinyire gĩbaũ. So rĩu ndambire rĩu Ngĩongerera. njethere kũrĩ arata, okorwo nĩ my mom ngakĩmwĩra rĩhĩ, Endia kamũtĩ kana ĩkona tondũ ndarĩ desperate, nona no rĩu tũndũ tũmwe ndũĩ mũndũ ekaga o chini ya maji ũgagĩkira wakiuga nĩ sawa. Na thaa ici ndirĩ ndamwĩra gwathire atĩa. No kai Ndarĩ akũria kaĩ warĩire mbia. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa like I'll help you and you, wenda ukitaka kukunywa kunywa and no njuge nĩ thank you mũno. Wherever you are, if you this video will reach to you, just know that I'm so much grateful. Na pia wale watu ambao support in one way or another, I'm much grateful, yeah. Tucoke haha mawĩra. Wauga ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndĩrahũk thogithi, yes. Ũgĩraga nĩ Gĩkomba kana nĩ nĩ mũtumba kana nĩ njerũ? Nĩ njerũ na nĩ cotton ya tondũ kũmataga na customer arĩa ũrenderia. Ũrona nĩkĩ marenda na marakũ recommend atĩa. Rĩu niĩ ngĩraga kwĩworia Eastleigh ya rĩu ũcio nĩguo wĩra ndĩrakĩruta thaa ici, ngakĩona kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ niĩ nĩ nyendete, actually niĩ nĩ nyendete gwĩthũkũmĩra na eroreri tondũ ndikĩũĩ nũ ũranyona, no mauge nĩ ma mwanake ũyũ nĩ mwĩhang'ĩri tondũ niĩ tũmawĩra tũrĩa ndanaruta nĩ tũingĩ. Ndanaruta wĩra wa paparazzi, whereby niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũtũmwo twarĩra ũrĩa mbica mũno mũno gĩcagi, gĩcagi-inĩ area ya Kĩrĩa-inĩ. Andũ aingĩ no mauge huyu kijana ni mwai muona nĩ hũrĩte mbica mũno cia mathiko. Ikamba-inĩ nĩ ndaheagwo tũ squad ndĩ cukuru twa paparazzi ya. Rĩu thaa ici kahaco karĩa ndĩkĩrĩ nako nĩ ga kwendia thogithi, yes. Before ũrute, before wendie thogithi, nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ warutaga mawĩra ma gũthambia, cleaning and everything. The challenges iria wahĩtũkagĩra nĩ irĩkũ icio wa rĩrĩa ũra mũndũ nĩ akũhete wĩra, ta rĩngĩ ndũrakĩona mũno na ũbatiĩ gũ clean handũ hakorwo he hatheru? Rĩu ndĩrenda ũtwerethere challenges iria wahĩtũkagĩra. Challenges iria ndahĩtũkagĩra rĩngĩ nĩ mũndũ kuona ta ũtakũhota wĩra ũcio agakũ undermine, na kũingĩ ndanathiĩ kũhoya chance ngaimwo, na arĩa manakĩhe chance makona nĩma mwanake ũyũ tuonaga ta atekũhota no nĩ ahota, tondũ ona twĩ cukuru nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa gũthambia na kĩ. Arabu niĩ ndĩ mũndũ wĩkaga research mũno online maũndũ-inĩ ma ũtheru, so ona wathiĩ handũ andũ makona nĩma mwanake ũyũ nĩ araruta wĩra. Ta rĩu my wĩra wakwa wa mũico wa cleaning ndarĩkĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Da Farm Hotel ĩ South C, na ndathiĩ kũndũ kũu ũrĩa ndakorire gũtiarĩ kwega ũguo in terms of cleaning, na ngĩkĩgeria niĩ na ũgĩ wakwa wa cleaning harĩa ndakĩgeririe na ngĩkĩigua nginya client nĩ marauga mwanake ũcio tũrona ena ga challenge ka maitho no wĩra wake nĩ mwega, nĩ gũtheru, kwĩna change to wathiĩ handũ kũrĩ ona customers akuo na nĩ kũrĩ arĩa maugaga ĩhĩ haha hena ũna. Rĩu client makiugaga kũndũ gũkũ kwĩna change kuma mwarehe mwanake ũyũ, na ngakena, ndaigua ndĩ so motivated, ngamenya wow, kumbe no ndute wĩra mwega. Yes. Wow, thank you very much. Na nĩ twacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ. Na mwĩroreri, niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na ũmũthĩ tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Rĩu Peter, ngũrie atĩrĩrĩ, thaa ici wendagia watwĩra nĩ kũhũka ũhũkaga thogithi, ũgĩraga Eastleigh ũgacoka ũkendia kũ? Nĩ he handũ ũigĩte hasa handũ harĩa ũrutagĩra wĩra ũcio? Okay, thaa ici hatirĩ handũ njigĩte tondũ ndikĩrĩ na biacara like thogithi iria ndĩkĩrĩ nacio ti nyingĩ ũguo cia gũkiuga nĩ ũgũkĩara handũ, tondũ no ngĩkĩende gũkĩara handũ no rĩu ũkona rĩ ũkwara handũ na thogithi margin yayo nĩ nini, so nĩ ũkũhũta by the end of the day. Rĩu no nginya ũrũrie na mũno mũno njũrũragia kĩrĩa Kĩrĩnyaga Road, Girogoni na taũni ya Rũgongo CBD. Kuma hau rĩngĩ nĩ ngũthiĩ Hurlingham, Kilimani, gũtirĩ handũ itorũragia area icio. Rĩu nĩ ndokĩra ngagĩciria ngũthiĩ mwena ũrĩkũ, okorwo ndĩ mũnogu mũno kana rĩngĩ ngaigua mwĩrĩ nĩ ũrarega, ngagĩthiĩ o hau taũni CBD ngakĩũrũria, ngakĩona kanyamũ o karĩa ngũkĩona, ngauga nĩ thengiũ. No tũrĩ o hau ha kwara handũ ingĩkĩona mũndũ ani sponsor na capital ingĩkĩiga wĩra mwega. Njokerie thirikari ya county ngatho nĩ tũ-considerĩte, ndingĩaga handũ ingĩenderia. Yeah, ndingĩaga handũ ingĩenderia. Nĩ tũgũcoka hau. Challenges iria ũhĩtũkagĩra rĩrĩa ũrendia, ũrathiũrũrũkia thogithi icio ũguo, na watwĩra ta rĩu thaa ici ũratuona ũrona figure ya mũndũ no ndũrona mũndũ ũthiũ. Ũmĩkaga sure atĩa atĩ nĩ wona mbia iria mwendanĩria, kana mũndũ ũrĩa ũraria nake, the right person, challenges iria ũhĩtũkagĩra rĩrĩa ũrathiũrũrũkia? Reke njuge hau challenges nĩ nyingĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũgũthiĩ kwenderia mũndũ, agagwĩka ũũ. So ndĩ mũnogu, niĩ focus yakwa ĩ harĩa ndĩrakinya. Rĩu agwĩkire ũũ, ndũramuona ũmũtindĩirie o hau agakwĩra, na si nimesema sitaki socks. Rĩu ũkaigua Ngai mwathani agakũgũthũkĩra. Na by the way, mamũtige kũngũthũkĩra, njiguaga ta ingĩkua njoke ndiũke. Rĩu ĩyo nĩ challenge ya mbere. Ya kerĩ nĩ tũgianaga mũno na andũ aya metagwo parking boys, tondũ ũrathiĩ ũtaime client ngari-inĩ atanauma, parking boy nake hau agakũ block tondũ nĩ arenda ambe oe merĩ. Rĩu ũgakora nĩ tũragiana. Challenge ya gatatũ, nĩ tũgianaga na andũ metagwo soldier. We hau arenda arĩe 200, no ndarenda niĩ nyendie thogithi. Ĩyo nĩyo challenge ĩngĩ, by the way, na nĩ njiguaga ũru mũno tondũ mũndũ ũyũ rĩ arani block ne mũcara-inĩ. Rĩu ngakĩigua ndĩ o ta mũndũ, ngaigua ndĩ thĩ kidogo, ngakĩrigwo kaĩ nature ĩrathiĩ atĩa, kaĩ Ngai kaĩ ũtangĩka o tu kaũndũ. Nĩ njiguaga ũru mũno, no ngakiuga tondũ ndĩna maica na ndĩna goals ciakwa, no nginya ng'ang'ane. Na kũmwe ũgagĩkora rĩngĩ client nĩ arakũ defend, ũkaigua a bit nĩ akũ motivate, tondũ nĩ ũgũkora nĩ arakuona na side mirror ũrĩa mũragiana, akauga, "Hapana, wewe ngoja kwanza huyo kijana akuje." Ũgagĩthiĩ agakwĩra, "Oh, pole, wacha ni kupromote, kana ndirenda thogithi, but let me promote you with something." Ũkaigua at least nĩ wacokwo nĩ thayũ. Yeah, na no ngene na mũndũ ũngĩ onokorwo ndaigua gĩkũ ingĩenda kuga nĩ thengiũ na Ngai aromũteithia atuĩke mũtongoria, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi. Mũndũ ũcio twanacemania nake ngĩhũkũ thogithi na ngabrokwo nĩ tũmũndũ tũu twa parking, na akauga, "Hapana, wacheni huyo kijana wa socks akuje kwanza," na akini promote na akimera, "Kuja na kitu unafanya, nitakupea pesa, nitakupromote. Mnafungia mwingine na nyie hakuna kitu mnafanya." So I think icio nĩcio challenge niĩ ngeragĩra. Na rĩngĩ challenge ĩngĩ itangĩenda kũriganĩrwo, although nĩ ndĩrageria gwĩkĩra mĩwani ya kũhitha maitho, no hena scenarios ta igĩrĩ ũguo ciahana cianahanĩkĩra na ngaigua ũru. Ta rĩu niĩ maitho makwa nĩ matanaga automatic, ndiramenya magĩturn, but maybe ona inyuĩ mwĩ hau nĩ mũrona kuna saa ina turn. Na rĩu magĩtani ũguo rĩ, ũbĩcĩte mũndũ ndarĩ ona kĩndũ ta kĩu, ũkaigua akugĩra mbu, ageciria rĩngĩ ũrenda kũmũmeria kana maũndũ ta mau. Ũkona mũndũ nĩ akugĩra mbu, no rĩu tondũ nĩ ũrakĩmenya ũrĩa ũkũ handle the situation, ũgakĩrũgama firm. No by the end of the day nĩ njiguaga ũru mũno ngoro, like nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio anjĩke ũguo. Ya ndanaugĩrwo mbu rĩa mbere ngĩenda kũrumio, but White Cane ĩkĩndeithia, na hena gĩbandĩ tũkoragwo nakĩo gĩa PWD gĩkĩndeithia, no nĩ ingĩarumirio tondũ raia nayo rĩ yũkaga rĩu mũndũ ona ndambĩte kũria nĩkĩ nĩ mwizi. Rĩu no nginya ũgakiuga hapana, rĩu andũ mage gũthikĩrĩria. Ĩyo nĩyo challenge ĩngĩ, but thaa ici ndĩ sawa tondũ I have sunglasses za kuficha hiyo macho isiache kuonekana sana. Na no njuge thanks kwa mwenye alini sponsor, a friend of mine from TikTok. Ĩĩ. Ah, nĩ wagweta TikTok. Ĩhĩ, indo ici wendagia rĩ, nĩ ũgeragia kũmenderia kũrĩa nenda-inĩ? Yes, na ngakena mũno. In fact, no nyende kuga nĩ thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe manahe platforms ciao na makani support. Na mũndũ itakariganĩrwo in my life nĩ mũndũ ũgwĩtwo JB and Pesh. Platform ĩyo yao nĩ yandeithirie na kawĩra gakwa, at least eroreri ao makĩni boost up to date ndio nafanya hiyo kazi ya socks, tondũ nĩ gũthiraga thiraga, tondũ ũrĩa wanjĩrĩirie kawĩra kau rĩ etagwo Madam Passy Matriva, nĩwe wani supportire last year hĩndĩ ya birthday yake. Nĩ karũgano kanene no ndikũheana ũmũthĩ. Akĩni support na nĩkĩo nginya thaa ici ndĩ smart ũguo na ngĩhota kũgĩa na courage, tondũ niĩ ndaikaraga o njetereire gũkua na nĩndarigagwo gĩkuũ kaĩ gĩtokaga, yeah. How is your family? Andũ arĩa mũciaranĩirwo nao na aciari aku mahana atĩa? My mom e sawa, my brothers onao marĩ o sawa, me sawa. Niĩ twagĩciarirwo na my dad agĩ pass tũrĩ anini, tũkĩreretwo nĩ my mom na mathĩna maingĩ mũno, tondũ my mom ndakĩrĩ employed, rĩu atũrerete na kũrĩmia. Andũ aingĩ no mauge nĩma nĩ twathiaga na my mom kũrĩmia, tondũ ndakĩrĩ o kana ndandigaga. In fact, I used to cry a lot akiniacha. Rĩu agĩtũrehete mathĩna maingĩ tũgakĩigana na ngakena na okay, mathĩna no maingĩ ma family matikĩagaga, of which ndikwaria mũno cia family, ndirĩ haha kũ ashame anyone, no no nyende kuga please, na ndĩmwĩhoe na gĩtĩo inyuĩ mwĩ hau, angĩkorwo ndũkũhota gũteithia mũtumia wa ndigwa, tigana nake. Either nĩ ekũhũra ũmaraya kana nĩ egwĩka atĩa, please reke arere ciana ciake ũrĩa atigwo nĩ mũthuriwe kana ũrĩa atigwo nĩ mũtumia, no ndũkaingĩrĩre family ĩyo, tondũ for sure nĩ njiguaga ruo ngoro na twĩragwo tũtigacokerie ma aunts na uncles, but anyway, cia family ndikwaria mũno, no makĩrĩ o sawa. Yeah. Tarĩngĩ he mũndũ wĩ hau tarĩngĩ angĩenda gũ support business yaku, tarĩngĩ mũndũ hau eko no nyende ũmahe namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkũ reach out. Okay, well and good, tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wĩ kĩo na niĩ njugaga kaba ngũhe solution gũkĩra ũndeithagie o mũthenya, kaba gwetha solution ya ũrĩa ũngĩka, na niĩ ĩyo nĩyo njethaga mũno na nĩyo nyendete. So mũndũ ũngĩenda kũndeithĩrĩria rĩngĩ na stock kana apart from thogithi, hena indo ingĩ nyingĩ ingĩendia na njũĩ ũhoro wacio, so no ni reach out. Namba yakwa nĩ 0708 011 197, 0708 011 197, ĩkũruta Peter Gathonjia Karangi. Ya niĩ ngoragwo ndĩ real na ndikoragwo na pseudo, na no ndĩmũ request mũni follow TikTok, Peter Gathonjia Karangi, na Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe. Wĩna social handle, social media handles ingĩ tiga TikTok? Wĩna Facebook? No, no Facebook na TikTok, marĩtwa no mau, Peter Gathonjia Karangi, ndirĩ pseudo. Yeah. Na matigagĩthondeke akaunti ĩngĩ meĩtanie nawe, tondũ ũguo nĩguo andũ mekaga gũkũ. Koguo tũga kũrĩa TikTok, kũrĩa Facebook nĩ Peter Gathonjia Karangi. Gathonjia Karangi, Peter Gathonjia Karangi. Yeah. Ah, sawa sawa kabisa. Yes. We hena andũ ta rĩngĩ maraigua ũkĩaria hau, hena andũ marona makarigwo, ĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Peter rĩ, ena mũndũ? Na ũgĩcokagia ũhoro wa wĩna mũndũ rĩ, we ta mũndũrũme, challenges iria ũrahĩtũkĩra rĩrĩa wĩna issue ta ĩyo ya maitho, wĩ ta mũndũrũme, na ahiki nĩ aingĩ hau marenda kũigua kana wĩna mũndũ. Okay, niĩ ndĩ single and ndĩ single, searching, financially broke but with the brains, financially broke but with the brains. Yeah, hau twambe tũthikanĩrie hau, tondũ we niĩ ndikũhota gwĩtio ngiri ya emergency. Ndagakwĩre atĩrĩ, "Mimi nimekupenda," alafu wetĩkĩra rĩ, usikie, "Babe, sina pesa ya nywĩre," na mwendana o mũthenya ũcio. We niĩ okay, hakiri ndĩ nacio cia kũ-invest, koguo nĩ ũke na ciaku twĩcirie ũrĩa tũngĩka. Mũnyitithanie. Twethe finances, arabu ĩ tondũ ndĩ single ĩ, by the way rĩ, ithuĩ ona to woe ka boyfriend gaka onawe wĩthondekere mũndũrũme ũcio wendaga. Ũmũmake hakiri icio ciake rĩ, mũci convert ũrĩa cingĩũka na ideas cingĩrehe mbeca, nĩgetha kamũndũ kau we wonaga financially stable rĩ, wĩthondekere gaku. Yeah, that is true. Wĩthondekere gaku. Hihi we ta Peter rĩ, ũngĩenda mũhiki ũhana atĩa? Ũngĩenda a lady ũhana atĩa? Okay, niĩ rĩ, ingĩenda mũndũ ũrani appreciate ũrĩa hana, mũndũ ũrani encourage, na mũndũ oke akuĩte hakiri ciake. Yes, o ũguo tu, but Na mũndũ ũke ũrani ategemeire understand. ciaku. Ah, ĩ mũndũ oke na hakiri ciake, tũ join hamwe, tũnyitithanie, twĩcirie kaũndũ tũngĩka. Yes. Wow. Nĩ wakĩigua hau, we ũretha mũndũ. We inyuĩ mũrathiĩ kũu ndiũ kũhingũra app cia andũ single. Ah, pituka na hii ni yako. Kupituka nĩ kuga hĩtũka. Okay. Pituka na huyu. Yes, na tũgakĩcokia ngatho rĩngĩ Peter nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio citũ. Nĩ twaigua kũnyiha na kũu guothe twahĩtũka. By the way, nĩ twathiĩ gathabarĩ ũguo handũ harĩa tũgũthiaga gwĩkĩra Peter interview, tuona it's so inconvenient kũringana na ũhoro wa kamera na kĩ, twatua matua ma gũcoka nginya studio nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na Peter, na namba yake nĩ ngwĩkĩra haha angĩkorwo no wende kwaranĩria nake, angĩkorwo no wende kũ support wĩra wake kana kũmũnyitĩrĩra na njĩra o yothe ũngĩenda, namba ĩ haha. Hũra thimũ mwaranĩrie nake na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩagĩrĩra mũno makĩria. Na ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Digital, tuma na Kikuyu Flavor ya Nyarari ya Murang'a, twĩna Kikuyu Star TV ya mũndũ ũgwĩtwo DPP na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.